Gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana kĩa mathukuru ma sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nokĩo kĩhotete gwĩkinyĩria mathomo ma kompiuta gũkũ mathukuru ma mũthingi magĩtarwo marĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ, riboti ĩno ĩkĩrutwo nĩ World Bank mwaka wa 2020. Riboti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere gũtarĩria atĩ kompiuta ĩmwe ĩtũmĩragwo nĩ arutwo 150, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria andũ a wendi mwega gwĩkĩrĩra mũno mathomo ma kompiuta macukuru-inĩ, kuona thĩ yothe nĩ ĩkũrĩte mũno na mĩtambo ya kĩrĩu. Harĩa tũkinyĩte thikũ ici ũhoro wa kompiuta ti ũhoro wa kuona tarĩ extra. Kompiuta rĩu thikũ ici nĩ must. Tene nĩ tweragwo warĩkia gũthoma ũgathiĩ ũgeka packages atĩ nĩgetha ũmenye ũhoro wa kompiuta, no thikũ ici ICT nĩ critical. Gũkũ thirikari ĩkĩhoywo gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ, kuona mathukuru maingĩ makoragwo na computer lab ĩmwe tu ya gũthomithia ICT, handũ ha mathomo maya makoragwo marĩ irathi-inĩ o mũthenya. Nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩkĩrĩra ICT ĩkorwo arĩ at the center ya mathomo, nĩgetha ciana ici tũrathomithia tũtikamahe gĩthomo gĩtakamateithia rĩrĩa makarĩkia, no kinya makorwo maharĩirio nĩ ũndũ wa maica marĩa tũraikara thikũ ici na marĩa megũka in the future. Thukuru ũyũ wa mũthingi wa Mjini mwena wa Kĩharũ ũkĩamũkĩra computers 10 kuma kũrĩ ũmwe wao wathomeire gũkũ rungu rwa Kamau Wairure Foundation. Mwana arĩ na access ya computer na access ya internet, tondũ thukuru ĩno ena internet na mwaka na mena thitima, mwana ũcio ena access ya information ĩrĩa ĩrĩ kũndũ guothe thĩ ng'ima, so no ahote gũthoma ta ũrĩa ciana irathoma kinya mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno. Katika kuelimisha watoto teknolojia, tarakilishi hizo zitakuwa za manufaa sana, kwa sababu zitawezesha hawa watoto kuweza kusoma kwa kushika zile kompyuta wenyewe, tarakilishi zile, na vile vile kuweza kutafuta ama kusoma zaidi katika mtandao. Aciari ogwata arutani magĩkenerera macini ici kuona ciana ciao citirĩ ciahutia kompyuta thengia wa thĩ yothe gũkorwo ĩkũrĩte mũno kĩmĩtambo. Imetusaidia kwa kutuletea hizi kompyuta, manake itafanya kazi yetu ikuwe rahisi kama wazazi, pia saidi yetu itakuwa rahisi juu kuna wakati tulikuwa tunajaribu kutafuta hizo vitu kwa internet, tunapata saa zingine hauna hata bundles za kutafuta vitu mtoto anahitaji. Ciana nĩ ikoragwo ciĩ na mathĩna tondũ mwana hi no ero nĩ tũkwenda mũthimũ print kĩndũ kĩu gĩtikuoneka tondũ mũciari ndarĩ na ũhoti ũcio. Kwana korwo kwĩna challenges cia feeding, ona hĩndĩ ĩno tũraria ũguo hena pilot tũreka ya feeding haha, kwoguo nĩ cukuru ũkoretwo ũrigicĩirio nĩ challenges mwanya mwanya. O ũrĩa thĩ yothe ĩthiĩte ĩkũrĩte kũringana na mĩtambo ya kĩrĩu, noguo namo mathukuru maingĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mathomo ma kompiuta. Wakĩigua Kamũhwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigimagũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.